Mbere ya kwanjia gwakwo kwa nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe barabara-inĩ ya Kenol gũthiĩ Thika, aikari matũũra-inĩ maya rĩrĩa makuĩrwo mamathaga motungata ma kũigĩrwo mĩĩrĩ o yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, Thika kana thibitarĩ-inĩ mũnene wa taũni ya Murang'a. No rĩu nyũmba ta ici cia kũiga mĩĩrĩ cia andũ kĩũmbe iria irahingũrwo mĩena ĩno ironeka gũtũmagĩrwo mũno nĩ aikari mĩena ĩno na angĩ nginya kuma kũraihu. Mwena wa Makenji ona gũgĩcũngĩrĩrio gwĩkĩrwo kamera ya kũrora thibindi cia ngari kumana na mũhatĩkano wa arĩa makĩraga bara kũgĩra endwa ao nyũmba-inĩ ĩmwe ya kũiga mĩĩrĩ mwena ũyũ. No hihi wanaigua mũndũ akiuga atĩ gwaka mocarĩ handũ na makĩria barabara-inĩ nene nĩ gũthetha mũtino na gĩkuũ? Mũndũ akuga atĩ mocarĩ yoka handũ gũthetha ĩ, kũu to kuga wega tondũ wa rĩrĩ, ũyũ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na rĩu service yũkĩte hakuhĩ nĩguo ũndũ ũkorwo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Na biashara kama hii kunakuwa na kazi ya masanduku na marash zote. Kwa hivyo watu wanaweza invest. Nĩ ũndũ ũrĩa Nicholas Kahiũ mũhunjia wa kanitha wa ACK Murang'a ya mũhuro akĩrathima mocarĩ kĩũmbe ya Umash ĩrĩa ĩhingũrĩtwo mwena wa Kabati araregana naguo. Hebrews 9 verse 27, the Bible says, "It is appointed mortals will die once." That's a mindset. Ĩrĩa andũ othe aikari a matũũra marĩa mothe gũkorwo kwĩ mocarĩ kũndũ yagĩrĩirwo nĩ kũmehera. Ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩno ũgĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Njoroge Kamau ũkiuga thengia wa kwandĩka andũ mawĩra oho no manyihagĩria acakai ngarama ya thabarĩ. Tarĩ mũno magĩcagũra mathomo matigacagũre kothi matangĩhota kwĩigĩra mawĩra mao. Total, we have created job opportunities for more than around 50 to 55 staff. Ĩ hihi we kũringana nawe mocarĩ ĩngĩũka handũ nĩ yũkaga gũthetha hihi kana nĩ biacara o ta biacara iria ingĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.